Yesu asifiwe. Leo ndakiruga haha nigetha hoere andu aya na tondu ngirio muhunjia na ndingikiaga kiugo kimwe no ni ndatwika encouraged muno ni undu wa mucie na bwana wa cira professor uguo mararia frankly ni ndiwe kwaria uguo na ni njemanitie na kapusi nyingi muno guku bururi-ini nginya aria nene thirikari-ini nginya aria nini. Leo ni ndiwe kwaria uguo ona ndingiuga ni atia manjirire ni atharukire no ni njui manyitanire andu eri opposite na leo me hakui gutwika the same. That is our joy, and through their hardship kugerera kwa pain iria magereire ni mekuhota kunora andu aria angi na ni ndiramuvicira maundu mega ona ngivicira dado witu happy birthday na Mr. Wachira ni ndakwire ni mundu mwega no ni wild ali wild hindi yo ali mutu wa githaka mutamaio wa githaka na leo ni ndona ni agraftitwo nginya agatwika mutamaio wa mucii uria kwandikitwo thiini wa ibuku ria Romans. He has been grafted na ni ndakiona ni mugi muno ni muona ni mugi ucio muthuri ndekwenda itheru ni ekuhota kwaria ciugo cia Ngai wega na tondu kwambiriria gutuka atumia mambagiriria shut down na leo ni kwambiriria gutuka na omeni mambagiriria ku wake up nikio tulemagwo ni kuigua na hwaini tondu atumia ni shut down mara shut down na warume ni ku open mara open naguo kiroko niguo mutumia akoragwo aki open na akamuthuri agikatia agi shut down nikio rimwe ngira mundurume kiroko hari mbeca kwendaga ni ukuona ni wa muhinga ukarigwo na riu na ni thaa igiri cia kiroko ri ndamuhinga niki ni tondu ni gucatia rashati nake mutumia hwaini ungimuria hari no ndungi ukwendago hatire nginya kindu gikubataraga rucio thaa 11 niguo kuigua kwira na hari mbeca i kamwira kira tige kwaria to niguo ona tuiretu twakwa tugithi cukuru niguo twekaga hwaini ndameraga tutana komari ta njira ikiria giothe murenda rucio akanjira gutire thaa 11 ngaigua uyu akanjira twana ndaigua ta turahura kairetu gagakora hau na ndirakarora na ritho rimwe gakanjira turetitwo exercise book igire na ithe hwai tutirae na ndinaririkana tirendwo ngiona niguo atumia mathondeketwo na leo nengeragira mwathani Bwana Yesu asifiwe ati tukoretwo na mutumia we wakwa miaka 32 we ndakiri akiura ni tugeretie muno. Bwana Yesu asifiwe na ndagikena muno ni ndutaga wira mbere ya andu ati ndire nginya ndamukunya uguo ona hanini na ne grace. Bwana Yesu asifiwe na ti ati ndari mwega nake ndari mwega ni guikara thi twaikarire tukigea na kindu gitagwo kuiguanira na ngimwira witikire gakwira kasoro yaku na ningi mwira na nini ngwitikira no ni anjiraga by na problem nie ni ndi na problem tondu we pastor umenyerete kugeithio na gitio gwa thandu ukamera rugamai ukauga haia ena ngoma oyo no ti ngoma ari nayo ni kumenyera gwa thandu ukizoea kutawala wanadamu alafu uende nyumbani utafukuza bibi na nikiona atumia aria mahunjagia mangiambiriria kuhuthirwo ni Ngai maringe kiama ni raikire mate muthuri na ti kwenda ni kumenyera gwathana kanitha-ini rugamai igai maitho ukai kona nginya athuri atungu uramera turia maru agaturia riu uyu waku karigo gaka ni gatu niki what is he doing na nekio mutumia ndago atuike mugi ona ni ambiririe gutumirwo ni Ngai ndagate muthuri tondu uriu utongoria ni reality mundu ni ariagwo ni gutongoria tariu wa mucii no ario ni utongoria akarigwo muthuri ndamwitie gikombe niki arahinda no ngioka kanitha uge ni brother gani atareteire kikombe brother tata tukona macomoka ukarigwo keno etari brother ko ne kanitha guku ni mucii ti brother mucii ni husband wife
na mundu angikorwo ni arathimitwo muno ni Ngai kanitha-ini mutumia ni agirirwo ni amenyerere ndakae guthie kugarura mucii wake tuike kanitha tondu na kuti kanitha ni guku no wathi mucii ni mucii ndungithi mucii uhinge maitho ndungiona ucuru hari uri no nginya uhingurie na brother nawe ungithi mucii uige ibuku ndungiona mutumia no nginya Bible ucokie thi nigetha wone andu na mundu akinye mucii endaga kuruta nguo ici twina cio cia tauni nigetha ukorika ciuria neyo yari problem ya muthuri ugwetwo Wachira na nie kwenda atumia matikorie ciuria ona agithi kurio kamwe ndiramenya na ati ukwendaga no cio ti mucii wendaga witikire mutumia akurie ciuria cikaingira ta kahiu uria kaingira bata-ini ugathie gwituri wethwathwaga hau kireru niki gituma wethwathwe wi mbere ya andu questions ni ndaigua hagitura niki gikoragwo ho no nginya ucokerie ndungimwira ati nie ndi ndagitari mutumia na kuga mucii gwakwa ti kwega no nginya wicire niki gikoragwo hau kana gaitu niki kira tumungatira nyita mathabu. These are some of the questions you should learn to answer. Ona ne njuritio niki kana gataranyita na ndamwirire kira gataranyita mundurume mwega ni mundurume uretikira kurio ciuria ciothe nigetha wikare wi mundu mutheru ungiraga kurio ciuria mundu aikaraga na dark areas in life no nginya ureke urio kiuria mutumia ucio mukwaragia nake ri ni ate gukwiraga no niki mutumia waku na wona akiaria na andu angi ri ritho ha rikoragwo rigigu study atumia ari oraria nao koguo ni onire ndando cia githeka muno agicoka gwa geko gwa geko riu ko no ende amenye ka mukwaragia uhoro wa weather koguo tondu gikorwo ni urarithia mutumia no uramwarithia maundu mega tuge riu mamutu-ine mutharaba wa Jesu uria Jesu okire agituhonokia kuri mutumia ongiria ciara okimwira oguo ageka oguo Jesu ni okire hi agutire ungiona akiria magego hari ndeto ingi uraria cia ithako ciratuma mutumia ciaria ari ciara riu ticio ngukenda ukiuga no ne ngukiario hanini njugi atiriri nigetha ndimahoere. Bwana Yesu asifiwe. Nigitio kinene muno ngiaria launch-ine yao nyamu ino tutie gutuika ki no kuringana no ngwe iri andu aya matuka careful this will become a very big engine guku thi ya guteithia families tondu tutire na capacity thiini wa Kenya gwita family meetings tukinyire andu othe ona tari tuketa na family meetings haha kiharo na tuihurie still ungikora families maihurite na kuria nja magithi shughuli ciao but through the social media we can access every family that needs to be accessed in the world and I wish these people a great success na ni turakenera wira ucio muraruta na ni turugamite na inyue na ni tukumu support mutikanage ya time mutikanage ki nigetha wira uyu tuike a story of success na ni mugeretie muno ithuĩ ni tukoragwo na kiama kia bishop guku Nairobi na ni maugire twethe uria tungikinyira families ni tugeretie gukinyira families no tukinyirite families 1,000 only leo ule 1,000 Nairobi ona wamenya no ukinyirite ona tai kimenya meku ona ngiragia gwiciria ni yangona ndiramenya. These are talking about how many millions. May God bless you in Jesus name. Gwenda kumwira atiriri kaundu kamwe ngirikia Isaiah 45 verse 15 yugaga atiriri Ngai witu ri ni Ngai wihithaga. English yugaga God is a God that hides himself. Tither we Ngai wikaraga wihithite we Ngai muhonokia wa Israeli Ngai ni hithaga na gutire hindi ugakora Ngai aumirite ni gwetho ethagwo ni getho no hari ari no hari mundu umwe aregire kwihitha wetagwo Ibrahim na kumuthomerwo hanini na ihenya ndigute ihinda inene kwario hanini njoke ndihoere andu aya to ndingikimahoera itakiaritie mamenye ndiramahoera niki Genesis 18 na igua twathomerwo Genesis nyingi Genesis 18 verse 17 yugaga atiriri hindi yo Jehova akiyuria atiri no hithe Ibrahimu uria ndirenda gwika akiyuria no hithe Ibrahimu
nie ndi Ngai wihithaga no hithe Ibrahimu uria ndirenda gwika aheanire reason iriko ya kurega kuhitha Ibrahimu akiuga ti theru Ibrahimu ni agatuika ruriri runene rwa hinya nduriri ciothe ikarathimwo ni undu wake ni gukorwo ni ndimuthurite nigetha onagiririe ciana ciake na nyumba yake na aria magoka thutha kurumagia mithiire ya Jehova. Ibrahimu atuikire ndangihithwo ndu tondu ni aroneke na kiongo gia guthondeka family. Andu aria mutari ungikorwo ni ukwenda kugia na family involvaga all the 5 common senses ginya ingi utoe wina cio cietagwo institution igi cietagwo senses nyingi. Family involves every sense that you have. Angikorwo ndukwenda gwikomiti ari family ndingirugama. Family yendaga wirutire 100%. Taithu ahunjia tukoragwo na thira muno na family to turoraga family iria ingi ugakinya mucie we munogu na mugambo utari mwega toguo ri mugambo wako thirite ni kwaria muno muthi ugakinya gwaku unogete nake mutumia riu ni arenda muthondeke family ukarigwo ukuga ate na njira njega na ndukamuhinge umwire shut up riu hau ni family thukagira no nginya wakinya mucie wonie mutumia waku ndonoka na kanitha na ndonoka na microphone niwe woka na woikare thi na waigua ndarenda gukoma ni arakwira hari ndu ngwendaga twarie mundu ahorogia TV no kahoria indo ciothe tondu family is not a joke. Ugetha kana family iguitika ukionaga nake Ngai uge haia ndehokete mundu ati ni guthondeka family githi ni kuingata araingata ciana na mutumia ehithe wamwira Ngai ni njoe we hamwe nani ukaigwa shaitani ekwira ati urauga atia Ngai ni ehitha toni ona ndungihota kurugamia family kwaja Ngai agiona uria uratwara mutumia waku uguo no kwihithaga ni atia mundu uyu areka ukena mutumia waku ni ona no nguthe ngudi imwe ngunine agacoka riri ugicoka kuga Ngai ni ndahoya uke ukaigwa ni ngoma ciroka ukahoya hwaine Ngai ni ndahoya ngikoma unyumirire ugaitwo tuku ni ngoma ukamenya ni hithire ndari kuo. He is a God that hideth himself. Na njira imwe ya gutuma Ngai ehithe ni kuonania we careless na family. No ngenda gutuika mundu mwega na family toria twero ni andu aya. Bwana Yesu asifiwe. Ungionia Ngai ati family na ciana ni ukurora na ni ukurugamia Ngai akoragwo umirite hingo ciothe ukimwita akoragwo ari haha. Kogo qualification ya Ngai atige kwihitha proof na family ndukehithe Ngai ni ne ngororo uyu ugakinya mutumia waku he Ngai umwire Ngai uyu ni ndamukinyirie hariwe nake mutumia akinyie muthuri uyu ni ndakinyirie tari ithu athuri tutihotaga guthoma mutumia na ihenya toria matuthomaga mutumia within 1 month ni akoragwo amenyete emotions haku ciothe ciaku ukihenania ukiaria ma ukihitha kindu akoragwo amenyete no ithu wina miaka 25 ni ukuigwa kiuga no ya andu aya mundu ndamenyaga uhoro wao na wina mwaka 25 na mundu nduri wanyita raini ona ndungimenya ni ate mendaga na tikwenda gwitu tuti Ngai amathondekire twitoro ithe tigo twerwo kindu githondeketwo witoro ri ugicoka umenyete gianyitithanirie atia na nikio urona men aingi makoragwo pornography ini bica icio cia njaga cia andu agima makigeria kurora mutumia anyitithanirie atia tondu akinyitithanio twari toro no mutumia akinyitithanio ni onire Adamu akome ona Biblia ni yugaga ati muthuri akomete mutumia ari haha akiona uria wothe anyitithanitio na nikio ni atumia nini morire raini icio cia pornography ni men makoragwo kuo na matingeiganira tondu ona marora makageria kurora kunyitithanirio kumaka kunyita curious na nikio atumia mangihituka haha na mundu rume ari na wake ukona akiro ni curiosity amanyitithanirie atia ikoyo anyitithanitie atia agoyo ni mwega kwi wakwa na andu ni mahana-ini aya marutirwo he mbaru hatire warutirwo gakerei-ini othe marutirwo rubaru-ini maundu mao mathiaga uguo rubaru rutire straight ruthia ruhurite kona niguo maundu matumia mahuraga kona riu ungia uthikiriria mutumia wega ugwiciria ni wanyita ukore ndunanyita tuno nginya hurega kona riu andu aria mweha ngwiciria ni nguteithia family cianyu hanini ndimwire atiriri
Bwana asifiwe. Ndemwire thu cia mucii nigetha uikare unyitanite nĩ iriku. Maandiko maugaga muthomera tu maandiko twa na ihenya tondu na nini kwenda guthii na ihenya ndina handu kwenda guthii thĩinĩ wa thimo Biblia ikuga atiriri thimo 17 verse 9 yugaga atiriri mundu uria humbagira ihetia ni wendo acaragia. Akao ni kwenda family yaku irugame, tiga guikaria muthee thi ukahumburia mahitia mothe ndugaikara na mucii. Muthee akoragwo na mahitia ta 100 per day. Ona Jesu ni augire tuohanire maita 490 per day. Koguo in short ithe tukoragwo na mahitia 490. Leo ngetinda hau ati hau na karamu na toci gutire mucii ugwaka humbira maundu na ndona aria wega no ndatiga horo ucio uguo no ungiambiriria gucunguca ndirenda unjire atiriri ithe wa Maina ndirakuririe mai hari undu uranjokeirie ndinakena ndakwira wathie njira iyo ndugakinya mwisho uturekere maita 490 niguo handikitwo katiguo 70 times. Is it per year? Nake mundu witagwo Suleimani akiuga hari atumia 1,000 hatiri ono mwe mukinyaniru. No woman is perfect. Na hari arume 1,000 ni umwe. Tiraikire akoro mundu rume ucio perfect ni waku. No kuri mutumia we nake guku Nairobi umwe hari 1,000 perfect. Kogo twina imperfect women, imperfect men. Leo gutinda ukimurika mundu uri ungi na toci gutuiria motives. Ndirenda kumenya uranjiririe uguo niki, ndirenda kumenya niki kiratumite uthii uguo. Please ukwenda guthukia mucii nikio kiugo kirauga mundu uria uhumbagira ihetia ni wendo acaragia. Tungienda kumenya ni uretha wendo tari ithu twahitiria mutumia mundu ni amenyaga ugakira wetereire gukuripukira ku bomu waigua kwira hau hatire nondu ukona wendetwo muno nginya hindi iyo ni ukumunyita guoko ucio niguo wendo kuhumbira mahitia maitu. Bwana asifiwe. Koguo atumia aria mwi haha wagaria gwetha mahitia ma mundurume ni ukumona, wagaria kurora uria raruta nguo ni ukuhingika. Ungitorora bafu urore tauru iria twehura nayo ugutinda uhingikite wega ni kuhumbira mehia macio na wendo. Ati dawa ya magwati mundurume arahinya gatagati aya othe mahinya gatagati. Hari mutumia gokira akinjira nie muthuri wakwa ri ni arahinga muno ngimuria neki akinjira twarira irio metha-ini na gwitu kwina kapetiri agaita hau na tondu twariaga irio ngimwira toka tainamirira tarora thuri othe mena kahumba ka irio maitite thi ngimena niguo tukoragwo tiga kurehe thina. Akinjira haiya niguo nyothe mukoragwo ngimwira niguo ona akibishop ri tugika atia na niguo tuhana kana tigwa thuri muona makiria mararira metha-ini no haha thi no unganirie nawe ukarakara. Na ithuĩ horo wa gwĩthamba nĩ mũkĩũĩ ona tũngĩrwo tũikare wiki ĩmwe tũtikoragwo na problem. Niĩ ta rĩu itagĩkorwo na problem wiki ĩmwe kwa gwĩthamba. Problem ya kĩ? Koguo rĩu mũndũ endaga agatwara mũndũ kahora. Ta rĩu niĩ twahikanirie na mũtumia wakwa akĩnjũria atĩrĩrĩ ko ũtanethamba magũrũ. Akĩmwĩra haiya ndatinda na iratu kuma kĩroko niĩ ndamakire agĩcoka ũyũ akĩnjĩra ĩkore haka maguta atia ndũĩ ndĩrehaka nĩ ũndũ wake niĩ ndirĩ ndehaka maguta ndehakire rĩ maguta niĩ ndiehaka maguta nĩwe watũmire ndĩhake. Rĩu rĩ akĩnjĩra atĩ mũndũ nĩahakaga maguta na gũkũ thĩ ya magũrũ. Ona ndathire gũconsult athuri angĩ ngĩmera atĩ mũtumia aranjĩrire atĩ mũndũ nĩahakaga maguta na thĩ ya magũrũ. Makĩnjĩra ta wĩhake wone ũrĩa ũkũringa thĩ na ndehakire ndagũire bafu ndaikarire thĩ piũ nĩ kwĩhaka magũrũ na gũkũ ona ndiacokire kwĩhaka rĩngĩ. Rĩu mũndũ endaga gũtwarwo kahora tarĩ cukuru kũhikania ara mũndũrũme kahora nginya atuĩke ũrĩa Ngai endaga. Nawe wĩtĩkire ũtwarwo kahora ũrutwo kũrakara nĩ ha ũrutwo kwaga gũkirĩra mũthuri. Ta rĩu angĩkorwo nĩ ũkirĩirwo nĩ nomo mundu akiragirwo nginya ukamenya uria mundu ekaga mutumia ukirite arie na akorwo nduri bakirirwo wewe bahati mutende
Gutire mundu tari wakirirwo haha reke inde mwira na mahitia matumia Kenya makirira mundu no moyaga thimu. Halo bwana asifiwe. Ona tulio hana muthe ali ugecire ne ahinguka akeiga thimu thi ukamuria no ucio wadada ni kwira na mkorago mwiranite no ithe togo guthiaga yendi. Ona twakire mucemanio wa ahunjia theri ngimera moe moko na iguru aria matari makirirwo hatiari guo kona kumwe. Ona maki bishop tani maria mari ho tutioire moko to niguo wadada itu mahana riu no nginya wirute akirari ahutagio ha ekagwo atia to ona wageria kumuhe tumu story twega wicirite ne kwari ukagwa orogathira. Ndathire kuhunjia South Africa ngiuria kiuria athungu ngimoria atiriri athuri aria othe me haha atumia aria othe me haha makiriire athuri ao ri makiria ma wiki imwe rugamai tondu kou matihana Kenya ingiuga marugame haha matingirugama kou ni undu mahana undu ni open maragia taya uguo ndiraigua makiaria pa open niguo kwaragia kuria makirugama atumia ngithii ngimoragia we okiriire muthai ihinda rigana atia we dakinya he muthungu augire 1 year I have not spoken to my husband. Ngimuria muthuri wa ndoi ni ndatukire shocked ngiriganirwo raini ile ngugeraga ngimuria 1 year akijira yes 12 months. Ngimuria muthuri waku no akiuga the man who has invited you there to preach muthungu uria wanjitire hunjie niwe mukirire na akiakirugama akiuga it is true pastor she has not spoken to me for the last 1 year. Nginya ngiona turiegega tondu ndanda gukirira mwaka tira ithi acio makirage nie ndamanyitithanirie hau uhiki mweru na makieraniria muthuri ucio anjiraga what can I buy you, what can I buy you, she has talked to me no ni muthungu riu araria openly she has smiled to me pastor she has touched me kuhutia uguo ni ahutia gikiona ni tugeragia guku mwena wa Afrika ya ithwiro mundu uri humba riu kuma muthe atumia humbirai mahitia ma muthuri kwanja ngikorwo ni muhunjia tani tari toci wa thoma speech wa Kenyari ni agirirwo ni kuhumbira mehia ma tutingirikia ceremony no ambiririe kumwira speech ye uguthomaga ri niyo ni kuhumbira yo mundu nduri mugi no angeambire ku hari kamuraini ugwetire riu ni kuhumburia mehia mutigacoka kuhumburia mehia wadada. Bwana Yesu asifiwe. Wadada msifunue dhambi zetu ni nyingi. Bwana asifiwe. Taro ngitinda ukirora mutumia waku handu hari na atumia ingi utinde ukirora muthuri waku ukihingika to mutumia akihituka ukona ritho riu ni arora uguo riu ngimuria niki urarora atirike ndarora na tutimenyaga ritho rigithie nginya Jesu akiaririe horo wa ritho akiuga ngirora mudada umwiriririe ni wikitie gutharia nake riu rithiaga automatically one athuri muhumbire mehia ma wadada. Bwana asifiwe. Mundu ndatindaga akira mutumia wake mahitia make kaingi ati mutumia agikara thi hari be uguo urona araikara mwena tondu aramenya ni kwambiriria kumwira ngui ciaku ciciuhaga na mbere na thutha mudaragia uguo mundu ahumbiraga mahitia ma mutumia wake ukamwita maritwa mega ta maria atumia Kenya mendete gwitwo maritwa mairio honey sugar icio the tirio yes na wirute ritwa riri uritaga mutumia waku ti kumwitaga we Ruthi Joki maritwa macio ti mega ethaka ritwa kahutha huthu na wakorwo na wewe mutumia mundu ndetaga uria muthuri wake uria we uria mundu etanagia muthuri wake na either wira wake kana ciana wetania na mwana mundu araraga wega muno tutikoragwo twicua kana ciana icio ciothe ndungihota kurora wega umenye ni gaku riu tondu arume aingi makoragwo na tacwicwi kwanja ari mutumia wathukanirie ha tauni eguka kanjira pastor kwenda gukuona ndaike imwe ngimuria kwendaga atia
Akĩnjĩra niĩ ndĩna thĩna mũno gwakwa ndĩraigua ta ndĩ shaitani. Ngĩmwĩra we ndũrĩ shaitani, wĩ mwana wa Ngai. Akĩnjĩra reke ngũhe ũhoro. Ithe ndirĩ na ciana 4 ithe ndũcigĩrĩire moko ti cia ithe wa Kamau. Ngĩmũria ya na niĩ ndonaga tũhana ithe wa Kamau tondũ nĩ mwerũ na tuo nĩ twerũ. Na tũtindagia haha kamwe haha bibi ndeka karĩa kangĩ anyitĩte tũrĩa tũngĩ twĩ haha tũmũnyitĩte mũbuto. Ngĩmwĩra ti twake. Akĩnjĩra nĩ twa jirani. Rĩu agĩtũma thũkane. Ngĩciria hiya na nĩkĩo macini ĩrĩa yerirwo nĩ kũrehwo gũkũ Nairobi atĩ ũgũthima DNA na mathaa 3 nĩkĩo waiguire yahũrirwo marufuku tondũ yendaga gũthũkia mĩciĩ yothe Nairobi. Atumia no moe twana nĩ twao. No ngĩigua mũthuri wakwa agĩkwĩra kana gakwa kana kau gatihanaine nani harĩ mũtumia ũramwĩrire. Atumia nĩo mamenyaga nginya kaiga no ũguo nĩ kũigua akiuga ina ritho no nĩ rĩa ithe we warororo karigwo nĩ harĩa ithe kwanja kaiga no karitho ũcio nĩ wĩra wa atumia nĩ mamenyaga. Na nĩkuo ũtigane na mĩciĩ yene kugeria kuiguithia mũthee twana tũtimũhana. Please nĩ ũru gũthũkia mũciĩ wene tondũ na Josefu angĩatindĩrĩire akĩrwo Jesu ti wake nĩ angĩathũkĩirie Mariamu mũtũrĩre. No rĩu arerire Mariamu oire Mariamu akĩmũtua mũtumia wake agĩta kana Jesu na nĩ aramenya ti gake. Mũthuri ũcio nĩ ageririe mũno. No ũngĩrera kana haha ũkĩmenyaga kiriarĩ ti gaku. Thiti gũkahũra macuti ũkeraga gũthiĩ gwetha thoguo no aigua. Part 2 ya Proverbs 17 verse 9 ĩrauga atĩrĩrĩ no ũrĩa ũcokagĩra ũhoro atigithanagia andũ marĩ ũrata mũnene. Andũ me ũrata mũnene ũngĩenda matigane nĩ kwambĩrĩria gũcokia ndeto twarĩtie tũkanina ũkauga niĩ nĩ ngwenda tũkirie ona ndeto iria ndakwĩrire ndianyitire wega. We ũrenda andũ matigane. Mũndũ ũrenda andũ maiguane ndeto citienjagĩrwo kaburi ciathikirwo. Koguo no ngĩona kabica ka mũthuri waku ahũrĩtwo mbica igĩrĩire mũndũ ũguo kũgũrũ. Ũngĩenda mũikaranie na mũtũranie kabica kau tarũra na uge nĩ ndagacina. No ũngĩambĩrĩria kuga nĩ ngwenda kũmenya nũ. Gũthiĩ kwanyu gĩcagi njũrie your sister. We nĩ mwaki tu ũrenda hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. One ndathire ngĩũria mũcemanio mũnene atĩrĩrĩ athuri arĩa othe haha matarĩ mahutia mũndũ ũngĩ no mũtumia wao na atumia othe matarĩ mahutio nĩ mũndũ ũngĩ mwĩrĩ no mũthuri wao. Ngĩra andũ nĩ wega tũmarũgamie manjĩrie hĩ ũrenda gũthũkia mĩciĩ nĩkĩ. Ngĩkĩra andũ tũkĩmenya ũrĩa tũgũikarania. Tono atumia 3 ana no ndaigure makiuga nĩ marũgamio no aceke mũgĩrĩ we nĩkĩ ũrenda gũthũkia mĩciĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo warĩ na mũndũ ũngĩ tene rĩ nĩkĩo ũyũ wĩ nake ũgeragia gũkompea na kĩ na ũrĩa. Na ũngĩambĩrĩria gwĩka comparison nĩ ũgũtiga mũthuri. Mũndũ endaga gwĩka comparison. Mũndũ endaga kũririkanĩrwo na indo icio ũgathika na ndũgathikũrie. Na kaida to icio ndakĩmũhe nĩ njiganu kũmenya ũrĩa mũgũikara. Bwana Yesu asifiwe. Na ũngĩkorwo mũthuri waku nĩ mũkuhĩ nawe wĩ mũraihu ũkaririkanaga kĩndũ gĩtagwo inferiority complex. Mũndũ mũkuhĩ hingo ciothe nĩ akoragwo arĩ very tough. Nĩ kuona nĩ aratuĩka disregarded. Koguo nĩ agũthaga nĩgetha aririkanwo ekuo. Nĩ koguo mũthuri angĩkorwo nĩ mũkuhĩ nĩ ũrĩa onaga kaingĩ agĩgũikia kiugo kĩrũrũ nĩgetha ũririkane. No ũngĩenda ndagacoke gũikia kiugo kĩrũrũ acknowledge him. Ona wagĩa na idea njega ũkamwĩra harĩ idea ndĩ nayo oi. Na cavini ndĩramũnaire atwarithie ngari rĩu arona kũirwo kũnyararwo kũhũthio nĩkĩo mũndũ arũgĩra boda kana agathiĩ magũrũ ta mũtumia ũngĩ ndonire mũthuri agĩthiĩ magũrũ nake mũtumia agatwarithia Prado haha kahora ahingũrĩte gĩcicio ithe wa Maina ingĩra tu
Thiĩ kũrĩ ũrathi ndikũingĩra. Thiĩ kũrĩ ũrathi. Mũtumia ũcio agĩũka akĩnjĩra arũme nĩ aritũ mũno. Mũndũrũme nĩ aramenya niĩ ndirĩ mwaganu. Ndutĩte wĩra na thithino yakwa ngamũrehera Prado. Arega nĩ gũthiĩ nayo athiĩ magũrũ. Ngĩmwĩra understand men ithuĩ. Akorwo nĩ agũraga Prado angĩaugĩte tene. Nĩ ndĩrendaga gwĩciria nĩkĩ tũngĩgĩa nakĩo harĩa andũ aingĩ ona mbeca. We ũngĩenda twĩke atĩa? Nĩ ngari ũngĩenda ka ũtũgũre mbeca icio ndũĩ no ciaku. Rĩu ũcio mũthuri nĩ egũkwĩra rĩu ĩyo ĩgĩũka nĩwe ũkũrurumia ona nĩwe ũgũthiĩ gũkũgĩrĩra tondũ nĩ aigua nionirio nĩwe. Mũtumia mũũgĩ ehithaga mũno ũkonia mũthee nĩwe ona wĩna checkbook mũndũ amwĩraga nĩwe nginya mũthee kauga harĩ checkbook tũkoragwo nayo no nĩ ũramenya ti yake ona ndoĩ yaumire kũ. Ũcio no mũtumia mũũgĩ ũrore mũndũrũme harĩa ahũthĩire ũhumbĩre. Bwana asifiwe. Nĩguo gũthiaga kwanja mũtumia mũhunjia toyũ endagwo agatuĩka mũũgĩ mũno. Wathondeka sermon no ndĩna kabuku haha ndikariganĩrwo njarie ndeto itarĩ na raini. Mũndũ endaga kũnengera mũthee. Ici nĩcio ndeto iria ngaria rũciũ. Ta njĩra ũrĩa nĩ ũkuona ci njega kana ngarũre. Haha sentence ĩno ti njega. Ũgacenjia no nĩ ũramenya atirĩ wĩra rĩu we nĩ ũũgĩ wĩnaguo. You are very wise. Ndakwĩra ũkĩgũtha injiri ĩyo haha ũrĩugaga hallelujah. Reke ndĩmwĩre point ingĩ ũkora mũthuri waku arũgama to mũrahunjia nake. Ũcio mũthuri ari we mũtumia wakwa maguta marĩa akoragwo namo no ngĩra mũthuri akĩrehe thĩna akaugaga atirĩ maguta nĩ tondũ nĩ arona kĩũndũ gĩkĩ ti gĩake nĩ kĩa mũdada. Ũhegai wa dada. Bwana asifiwe. Ũngĩigua mũthuri nĩ aranunga magũrũ mũndũ augaga macio nĩmo ma mbere kũigua makĩnunga. Ndũrĩ waigua nginya ma ng'ombe ũrĩa mathiaga. Rĩu ndũngĩcoka gũtuĩka atĩ professor mũgima wa mũrũgamia nĩ ũndũ wa magũrũ. Nĩ ekuona ndirendwo. Nĩkĩ kĩu kĩranunga? Nĩkĩ kĩu kĩranunga? Mũndũ ndathiũrũkaga mũthuri akiuga kũranunga kĩndũ. Tondũ mũthuri ataũraga ndirakwenda ona ndahinga iniũrũ ndirakwenda. Rĩu mũndũ endaga ũgathiĩ na ũũgĩ ũkarora nĩkĩ kĩranunga kakati ya gũgĩthondeka. Ta mũtumia ũngĩerire mũthuri wake nĩ njũĩ kũmacenji magũrũ. Mũthuri akĩmwĩra you are sure? No ti kũmacenjia macenjaga nĩ kũndiraga na mũrukĩ mĩrĩngĩti-inĩ thĩiniĩ. One niĩ ndanina tũrũgamai tũhoere wa mũciĩ wa Kĩnyarĩ bwana wa Cira professor na treasurer wanyu nĩ agire kuoya indo na ndacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twacitherithia nĩgetha andũ aya maruta marĩhwo ciringi na ĩngĩ. Ti ciringi na ĩngĩ marĩhwo maita 100 maita 60 na maita 30 tondũ maruta wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ arĩa mekũhona nĩ Williams family nĩ aingĩ mũno reke ndĩmwĩre mene. Na ona muona andũ aya ma celebrities na andũ aya athomu magĩthũkia mũciĩ nĩ tondũ maũndũ maya mũndũ akoragwo na time ya gũthomera ma family. Tondũ rĩu rĩngĩ wĩ professor wa maũndũ ma science rĩu ũgĩkinya mũciĩ gũcoka wambĩrĩrie iria ciĩtagwo 5 languages of love. Nĩ ũrona ũgĩcitandĩka nĩ gũcũnga 5 languages of love nĩ njega mũndũ wothe ũhikanĩtie athome. Na ũngĩthiĩ internet-inĩ wandĩke 5 languages of love nĩ cikumĩra ciothe. Ya mbere kũrĩa athuri mendete service. Service nĩ kuga mũthuri waku aonaga nĩ ũmwendete wamũihũrĩra arĩ we mwenyewe ũkamuongerera gacumbari ũkongerera cumbĩ ũkamũthonda thondeka hau ũguo. Tona mũthuri ũcio aratheka gũtheka na kũrĩa athuri ũngĩmwĩka ũguo kwĩra nyonia irio harĩa ici ndĩkĩrĩre madam tiga maũndũ maingĩ tondũ weti wa mwena wa service. Ta rĩu niĩ ndĩ mwena wa service nĩguo mũtumia wakwa anjĩrire nĩ ngenaga mũno ngĩcabwo ona irio ci haha ndĩmwĩraga kota ngĩkĩnjĩkĩrĩra irio iria ngaigua kaũndũ kega ndona kĩhang'a kĩnjĩkĩrĩra. No kũrĩ athuri angĩ mauga njĩkĩrĩrwo irio nĩ mũtumia na ci haha ndĩrona. So 5 languages of haya harĩ language ya kerĩ ya touch kũrĩ athuri mendete kũhutio mũno.
ũngĩmenya mũthee waku nĩ wa kũhutio rĩu no nginya wĩige thoni thĩ ũhutie kũndũ guothe warega nĩ egwetha mũndũ wa kũruta wĩra ũrĩkũ ũcio na mekuo gũkũ taũni kũrĩa andũ megũgwĩka cabi ngumba kĩongo maikũrũkĩte na magacoka rĩngĩ rũgongo nĩkĩo athuri moraga mĩciĩ tondũ mũtumia rĩ ndaramenya ĩno jamaa nĩ ya gũtaci na kũrĩ athuri ũngĩthiĩ ũmũhĩmbĩirie wambĩrĩrie kũmũhutahutia na mũndũ ĩka ũhania atĩ ũmũthĩ kũgũrũkire na kũrĩ wadada mahana ũguo kũrĩ wadada attach ũngĩkinya mũciĩ endaga ũmũhĩmbĩrie akarũgama handũ na haha anyoroketie kũnyorokia nĩgetha ũkĩhĩmba ũgũthe acio nĩ angĩ na kũrĩ wadada ũngĩgũtha na haha thutha kũrie rĩu rĩ karĩ wana ũrĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ ũcio nĩ kuuga ũtigana na taci na kũrĩ ũngĩ ũngĩhĩmbĩria ũkaigua arũgamĩte ta mũtĩ akũragia haia kayo itharũko rĩrĩkũ ũreka karĩ kĩ kaĩ waingĩrwo nĩ kĩ ũcio ti wa taci Number 3 language namba 3 ya rafu nĩ language ya gũtuĩka available kwaja ũngĩmwĩra ndauga nyume wĩra-inĩ ndona wĩra ũnĩrĩ athekaga gũtheka agĩkwĩraga we reke nyambo ngũthondekere kanyamũ kau imagine mũthuri araumire wĩra twatinda nake haha twariti ũtukũ kwaja ũngĩmenya mũtumia waku nĩ acio mendaga time kũrĩ ũtukũ mũndũ atakomaga na wĩra waku ti kwaria nĩ kuga haiya nĩguo gwathire kaĩ andũ matirĩ thoni rĩu ũguo nĩguo madam arenda ndarenda waruta point agakũria haiya kaĩ wauga atĩa ũkamenya ti point ũrenda ũrute ũrenda uge rĩu ũkamenya mũndũ waku akorwo mũndũ rũmwe waku nĩ ũcio wa time endaga umĩra wĩra ũtige kũhanga ũke haha wĩikare thĩ akĩrĩa agwĩkagia ritho kauga my wife anyendete ona ngĩrĩa arandoraga o hau no kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩikara hau kũrĩ nĩ wĩra ũtarĩ nĩkĩ ũreka so mũndũ nĩendaga kũmenya mũndũ wake nĩ ũrĩkũ icio ingĩ igĩrĩ thĩ mũtigũthiĩ gwĩtuĩrĩria 5 languages of love are very important for you to know. Bwana Yesu asifiwe. Number 4 ni ya gift. Kũrĩ andũ mendete gift. Tarĩu ukagũra tũthogithi ũgatua hana karatathi ga supermarket ũkarehe ũkona mũthuri ũcio nginya arakanyita ũguo haha ngoro-inĩ ũkamũgũrĩra karamu gagatindaga haha na kũrĩ angĩ wamũrehera gift wohete akuria rĩu ĩno nĩ mbeca cigana wahũthĩra niĩ rĩmwe ndigagwo nĩ atĩ ũhũthagĩra mbeca anga ndũroraga ũcio waku ti wa gift ũtigane na gift biũ nĩ mũkũmenanĩra gift no kũrĩ athuri a gift kwaja ũngĩmũrehera gakari ũhumbũri ũguo ngoro ĩhũraga kũhũra athiũrũkage hau ũguo my come here agakũhagire ĩngĩ ũcio nĩ wa gift nĩ wega gũtuĩka mũndũ waku nĩ wa gift na mũndũ wa gift waikaranga tari bathi tete ũtweka no nginya ũrehe tu gift ona ũngĩmũrehera gathwiti gĩa gũtindaga gĩthiũrũkio haha na kũrĩ atumia ũngĩrehera gift ya thwiti wone biũ nĩ wahĩtia nginya akwĩrage rĩu rĩ ũregire kũnjũria nĩkĩ ngwĩre gũtirĩ mũtu rĩu nĩkĩ gĩkĩ one kai tiramenya nĩ atĩa gũkiuga ta niĩ mũgathoma nyamũ icio rekei tũhoere andũ aya ũkaiya nĩ tũgũtukĩrĩrwo haha tũgĩcira no kũmũhoera na nĩ njaririe ndeto ingĩ cia 5 languages of love we ũka no we ũngĩenda thinema yagĩre ndũkaheane conclusion ũgĩthiĩ kũrĩ karĩ